Mbura ni kirathimo no kuri aikari a itura ria Kanyakire location-ini ya Kianjukuma kaunti-ini ya Embu. Mbura iria irathii nambere kuura gicigo-ini kiu irehete hathara nene gukira irathimo. Mbura iyo nene icungiriirie Ituika na uritu wa Ituika riu wacungiriria hathara ya guthererio kwa macani o hamwe na miti. Twaramukite kama kawaida tuthie sa guketha majani thaa mwoguo nivo tuonaga majani makugetwa gukua na miti. Nilikuwa nasikia sambe ya mtu iliama ikaenda kwa mtu mwingine, nikasidoa itaa maji, kasema acha nije nijione. Hururuka ici ire kionereria kia hathara iria arimi matigitwo magitara. Tuyathi hathara nene, hathara ya kumangi magana mugwanyangi magana manana ya tuthite kianda gikitondu nyana ni ipasi yakwa bato twa sava wane karunji karayaba tuyari mukwigana. Aige ao makiuga uyu ni undu mugeni maitho-ini mao, na ona thutha wa kuona mutino urio mangetheire marauga matihariirie guthama. Tutinge thama ngi tuthama tuthie kuna migunda kure gutu tuti affected guku thi kutheri. Na ona gutuika gutire mundu ugurariire mutino-ini uyu, aikari aya maya gutigwo magicurania gwetha njira cia kwigitira kumana na matuika maya, kuona mbura nene no irathii nambere kuura mwena ucio. Handu-ini ha Inooro TV, Titago Gathoni wa Jihia.